Kaunti-inĩ ya Nyandarua magana ma andũ makwĩyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa AC Olkalau metereire kũheo taitũ cia mĩgũnda yao, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongorio nĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya mĩgũnda Nicholas Mũragũri, ũrĩa atũgĩrĩtie ũnyitanĩri na wĩrutĩri wa arĩa othe marahotithirie ũndũ ũyũ gũkinyanĩra. Villages Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga na Meru, kabla tamu yake ishe ya pili, lazima kila mtu apate title yake. Ndio miona nimekuja kuhakikisha kwamba hiyo promise ya rais tutafikisha. Nenga yukinyanĩtie mũthenya ũrĩkũ ũyũ na title icio ikone cia kinyanĩra na rwitũ nĩmekwata gũteithĩka, koguo na kaitũre PS witũ na commissioner wega nĩgetha makene nĩ gũkwa megũkora wega andũ aitũ. Mũragũri augĩte thirikari ndĩkunĩra maitho arĩa othe megwateire mĩgũnda ya mũingĩ mũgarũ na watho. Wale ambao walinyakua mali ya wananchi, public lands, lazima watarudisha hayo mashamba, kwa sababu public utility land ilikuwa imewekwa kando kuhakikisha kwamba tukitaka shule, tukitaka hospitali, maofisi, police station, kuna shamba ambayo iko tayari ndio tufanye hizo programs, hivyo. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia nĩ atũgĩrĩtie thirikari nene nĩ ũndũ wa kũnina kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo na andũ aya, akiuga rĩu nĩ makũhota gwĩkũria gũtarĩ gwĩtigĩra. Twamahe title ũgĩcoka tu support mradi wa World Bank wa upgrade icagi cia iria ciaheo title kana these informal settlements iria ciathondekwo, tukipatana na national government na World Bank muthondeke program ĩyo. Oho ningĩ nĩ orĩtie thirikari nene kũririkana ethari ngũĩ na njĩra ya kũmagũrĩra mĩgũnda nĩguo kũnyihia mũhatĩkano mũnene ũrĩa makoretwo naguo mĩciĩ-inĩ yao. Ilikuwa Moho Farm ni mambo ambayo even committee ya parliament inafuatilia na ni mambo tumeangalia kwa karibu. Hakikisha kwamba next week governor I'll send my officers kuhakikisha kwamba kama shida yote ambayo iko hapo tumetatua, tuanze hiyo program ya kufanyia survey and mapping, ndio tuanze at least kuwapatia wengine title kabla waondoke kwa kiti. Mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩtabanirio kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa aikari makĩria ma 2,000 kuma itũũra-inĩ rĩa Baramweni mwena wa Kaloleni mamũkĩrire taitũ ciao rĩtana rĩa kũimenyerera rĩgĩikio nĩ atongoria arĩa megũtongoragia mĩhang'o ĩno. Tunapatia wananchi hizo title deeds. Hatutaki tena ziwe ni vyanzo vya matatizo katika nyumbani. Waweke ile karatasi kwa njia nzuri, ndio sasa hata akitishwa hata kwa bank, akitishwa hata wakati anafanya kitu inakuwa rahisi. Aikari ya kaunti ici nĩ makenete na gũcokia ngatho kũrĩ thirikari. Ndikũhota kũrĩa tondũ rĩu nĩ hakwa na ndenda ũteithio nĩ ndĩthiaga bengi gakomba tũbeca kidogo na gataitũ gaka. Nafurahi sana kupata ile title deed yangu, manake bwanangu ameuawa na kwa hata bado mashamba haijapimwa. Sasa amekuwa na hofu sana, najua watoto wangu watakosa kwa sababu baba yao amekufa, lakini Mungu ukajaribu kunitetea mpaka nimepata leo, ninashukuru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.